Mutafariri munene wa githomo giiki ruhonge-ini rwa urimi Duncan Maina augite arimi ni magakorwo magithimirwo tiri niguo gukũrana ũnoru no hinyaru waguo, muhuthirire mwega wa ndawa hamwe na bataraitha, hamwe na kumahe kamweke kega ga guthoma uhuthiri wa macini iria irahuthira teknoloji njeru. Waru tugaga ni mumero umwe uriaga irio nyingi muno, na tugaga irio cia mumera ni nutrient iria cie tĩri-inĩ, na tukiuga na githomo gĩa gĩthũngũ tugaga waru ni heavy feeder, koguo ni umainaga nutrient nyingi muno, na nikio no thia ukaigua murimi aiga ni arahandire waru thutha wa mwaka umwe miaka 2 mugunda ucio ndũnatumĩka rĩngĩ kana mugunda ucio ni wathuka. Githomo giki gitanyite gukinyira arimi 1,200 itemi-ini ria kurirukia urimi makiria wa waru mwena uyu. Koguo tungihota kumanage waru uyu kuringana na wĩigĩre wa waru ucio niguo tungihota gukorwo twateithĩka muno ona thengia ya maundu maya mangi mathina maya mangi murimi akorwo namo ta ma pests and diseases. Wĩigĩre wa waru niguo ingiuga wi number 1. Oho arimi ni makamukira githomo kigie mathina ma mirimu iria gumagira waru ta murimu wa kuhoha, hamwe na kuonererio njira njega cia gukũrana mbegũ iria ikinyaniirie ikiro na iria ikumahe maciaro maingi na ma gikiro kia iguru. Na thina uria munene uhotaga arimi aitu ni uhoro wa kindu twitaga heho, blight. Na riu muthenya ucio tugakorwo na ataaramu a ndawa aria makahota kwira arimi na makamonia mirimu ngũrani na tunyamu tũu twitaga pests tũndũ ngũrani, na hingo ni magakorwo na ndawa ngũrani iria makonia arimi na mamatarĩrie iria magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kuuma mahanda waru ucio nginya makigetha. Makiria ma gicunji kia mirongo ena kia waru iria iriagwo guku bũrũri-inĩ ikoragwo ikiuma kaunti-ini ya Nyandarua, ona gutuĩka mothio ma arimi aingĩ matũrĩte mainamĩte nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme.